tiga ati 10 billion tiga 20 billion ona angĩtua Rigathĩ wa Gachagua nĩamutunyĩte mũka hatirĩ ũndũ ũngĩcenjia kĩrĩma Anita gĩtũmi tondũ rĩrĩ macindano marĩa twĩna mo rĩ ti macindano ma William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua macindano marĩa twĩna mo rĩ ti ma William Ruto na atongoria twĩnao macindano marĩa twĩna mo rĩ nĩ ma William Ruto versus bũrũri wa Kenya nĩ ma William Ruto versus wathe wake wa kũremwo nĩ kũruta wĩra nĩ ma macindano marĩa twĩna mo rĩ nĩ ma William Ruto versus wathe wake wa kũiyana wa maheni koguo ndũkamakio nĩ tũbica tũirona kũrĩa ningĩ gũthiaga atĩrĩrĩ nona ndũnyũ thoko ya mbũri muthenya wa Juma kũihũirie andũ ndũnyũ muthenya wa Juma makĩgũra mbũri nũgũ ĩngĩciniki yũke thoko andũ arĩa mekũgũra mbũri mambaga gũteng'era mathi makone nũgũ othe nũgũ ĩkaambĩrĩrwo atĩa nũgũ ĩkombĩrĩrwo ĩkerorwo wega biũ andũ othe makaihũra hau ona ũngĩhũra mbica kwa mbũri gũtikoragwo mũndũ othe makoragwo mambĩte gũciniki gũthi kuona nũgũ Nwanyita no gĩthaa gĩakinya gũtirĩ wĩinũkagia nũgũ gũtirĩ ũgũraga nũgũ macokaga mbũri-inĩ mũndũ akagũra mbũri yake atĩa akainũkia nũgũ ĩcokaga mũtitũ interview thare maheni tondũ maũndũ marĩa kĩndũ kĩrĩa kĩrarĩ kĩama hau thĩinĩ wa interview no William Ruto kuga etagwo William Ruto Nwanyita thĩinĩ wa interview kĩndũ kĩrĩa tũngiuga tu kĩrarĩ kĩama tũnaigua mamu wake mwĩta ũguo no tũkonfamu at least kuga rĩtwa rĩake etagwo William Ruto kiuno ĩyo nĩyo statement ĩrarĩ ya mahau igoti no rĩbatie kũrekereria Rigathĩ arĩhwo hathara arĩhwo mũcara wake wa mĩaka 5 aheo marupurupu make acokerio thigari ciake na aikare na gĩtĩo ta second deputy president wa bũrũri wa Kenya tondũ Akenya othe nĩ maronire maũndũ marĩa mothe aingatirwo namo kũrĩa mothe marĩ ma maheni mothe marĩ ma gwetherwo tondũ mĩkorere ya mũingatire rĩ ndĩrakĩaririe ũma Yes, gatho cia mwanya eroreri aitũ then twagĩcoka rĩngĩ thĩinĩ wa show itũ ya baratha ya ũteti no tũrĩa mũrakĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ erĩ nĩ tondũ mũheshimiwa Chuma Moto ũmũthĩ ndakĩrĩ kuo nĩ agĩthire mĩhang'o ĩngĩ ya gũgĩaka bũrũri no nĩtũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere no mbere nene ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere gũgĩkorwo ũgĩtũnyitĩrĩire ndĩmũgeithie o rĩngĩ tũtiĩrĩgaine nĩ cuguri kũingĩha no nĩ twagĩcoka rĩngĩ tondũ nĩ twarĩire karĩko na tũgĩkiuga atĩ no nginya tũgagĩũka haguo tũgagĩkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ ũrĩa maragĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na itagũte mahinda angũririkanie nĩ njĩtagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV na twĩna mũheshimiwa kama kawaida Honorable Isaac Kijana Msafi karibu sana mheshimiwa geithia andũ aya no kĩmere ũkĩhana atĩa thank you mũno nyambe ngeithie mũrori witũ wa baratha ndĩkĩmwĩre ndĩ thayũ na Ngai nĩ agĩtũmenyereire na bũrũri witũ Ngai nĩ agĩtũhete mbura kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ busy mĩgũnda-inĩ nĩguo nĩ hĩndĩ ya mahanda na kũrĩa angĩ na merekeire gũkĩrĩmĩra na tũgakenera Ngai tondũ tugaga Ngai no angĩhota kũnina ng'aragu nĩguo Ngai no ũhũnagia bũrũri ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma twakĩmũcokeria ngatho tondũ maũndũ marĩa Ngai agĩkaga gũtirĩ mũndũ wathĩ ũngĩhota gwĩka na tũgĩcokeria eroreri a baratha ĩno itũ ngatho mekũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa menja nĩ tũmatambũraga mũno nĩ andũ twendete nĩ andũ tuhete gĩtĩo tondũ nĩ metĩkĩrire twaranagĩrie na tũgakorwo tũkĩũrania ciũria ũguo ndĩkĩmanyite ũgeni thĩinĩ wa show niĩ na niĩ ndĩmũnyite ũgeni rita rĩngĩ rĩa mũico na ndĩmwĩre nĩ mũkĩrutaga wĩra we mwega nĩ ũndũ wa gũtũ support na arĩa mũgĩtũikagĩria kanyamũ Ngai athiĩ na mbere gũgĩkorwo akĩmũrathima na ndĩmũririkanie kaire tũthiĩ na mbere by the way andũ no wega mamenye onawe wĩna channel yaku tamere channel yaku ĩtagwo atĩa by the way tuna channel na ndiramenya nĩkĩ andũ akwa mũregete gũblock kũu ũguo tuna channel njerũ mũno na iretwo Honorable Kijana Msafi HON Kijana Msafi na channel ĩyo twamĩambĩrĩirie like 2 months ago nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩarĩria andũ aitũ o hĩndĩ nĩ mũĩ maita maingĩ tũtihotaga gwĩka baratha o mũthenya maita maingĩ twĩkaga wiki rita rĩmwe kana wiki maita merĩ tondũ tũkĩrĩ na mĩhang'o ĩngĩ ya gũthiĩ gũgĩetha gĩa kũrĩa na rĩu twĩna channel ĩyo rĩngĩ ndĩ mũciĩ na nĩ kwaimĩra kaũndũ na rĩngĩ itungati cikĩrĩ wĩra ndigũtinda ngĩkĩmagia na thimũ
no kuingira thiini wa channel ndio mucie na ngakimwariria niguo na report igaikinya tugacoka tugayuka ningie baratha koguo ni wega muno murore witu wa baratha eno make sure we thiini wa channel eyo ya Honorable Kijana Msafi. So thank you very much. Ngwihoka inyuothe ni muguthie kuria mugikorwo mugisubscribe niguo riria tutakiri ha thiini wa baratha na ndimurikanie onoko tutire baratha-ini tugire baratha gutire muthenya ikarugama ngina riria thi gakunjwo niguo tuka show ino gakinya muico na tungikinya kuria matu-ini tuone gukire ona na maundu tungikiaririria tungikiona gukire na maundu tungikiaririria kuria matu-ini ri no igathie na mbere koguo ri tutagute mahinda Mheshimiwa Kijana Msafi tutirigaine na kahinda kau tutarakionanite kwi maundu maingi muno makiyumiritie ni twagikionire kwari na press ya mundu wikenita president kuria Sagana ni agikorwo akiaririria media house tuge cia nyumba ino ito ya Gema na dio hihi we press yo haswa yari intention yake yari iriku kaira tugithiete na mbere kuingira thiini wa maria makiariririo hau ona no ndika no ni Kameme ni ahingiririo haya ni ahingiririo Kameme yari among the list ya red dress yari supposed na ukoro siku na TV na Kameme ndiari kuo ndika no wanotire deliberately gutuikaga ni mahingiririo tondu Kameme ni koretwo imuthitare wa mbere ukorwo igithathaura maundu na marathi na mbere bururi-ini na ni koretwo ina itungati ya gatonye makoretwo makiaria muno gwicira ni tondu wao hi ringi nikio makihingiririo nona ukihana uguo aria makiri kuo no yagithire na mbere na ndereti ikinyita thinga ona gutuika William Ruto ni akihenanirie maundu maingi muno tondu thiini wa ndereti gutiri undu no mwariria wama na ni giconoko muno by the way na ni no njire William Ruto ni athukiria bururi wa Kenya ritwa ona andu aria menjwa bururi no makwire Kenya thaici twina igweta riuru muno tondu kuratuika turi andu a maheni andu mataragia ma kuratuika twi conmen na image no tuhetwo ni president na twi nake totaru ni ukuririkana ni ehanirie andu ake ni hekiurio ririo ni mundu gwitwo I think one of the guy from Citizen akimwira riu we ni ugiritie macani gukorwo maki exportwo kuria bururi wa Sudan na ni tondu we ni wa hostire itoi cia Sudan guko bururi-ini cigibanga kugarura thirikari ya Sudan na ararugire muno hau araiga hi ona gutire kindu ta kiu kirugamitio export no ikoretwo igithii na mbere na actually mafarodhi ya Sudan ni marandikire marua muthenya wa ira na maria yumiririe na rua muno guthitura bururi wao na guthitura thirikari yao na marua macio marandikite maria yamuranagia na miario ya William Ruto na maraiga up to so far export ciothe cia kuma Kenya stiretikire thiini wa bururi wa Sudan na ni mara clarify koguo no ratigirwo na itumbe ithe oritho ni president no ratigirwo na itumbe ithe oritho koguo ni undu wa giconoko na ni undu wa haifu muno ati arahenania no nakabokene na maundu ma Murang'a na kuria Kirinyaga na kuria Meru magwa na Tharaka-Nithi nakabokene na tondu twi guku tondu thio Kenya twakumenyerire we ithe wa maheni no riu urahenania nginya maundu ma mabururi mangi na mafarodhi ya mabururi macio no magutegeire maitho no makumurikite riu nona ni nginya ni undu withoni ta imagine waritie kaundu bururi mugima ugakuruga riu ni araconorithirie andu muno ona kabata angiathire icio iyo oguo kite ahithite agereta na kuria githaka-ini akiwero kamune mungi ke-10 kabanga ikaririo kuucaga na akome gukirathie gathiruke athie kahenia andu no handu ha gwita show TV icio ciothe akiaria uhoro wa maheni na nguri atiri Mheshimiwa maybe ma president maria mangirira mauga ni maroka mwena wa Kirimari tonire araingirire na ndege na maybe acio angi mokaga na design iriku president yoka federation president yoka na farafara kirima atakire ati kuria Moyale aturabatara guthie na ngari mathaa 20 asa kuma Nairobi guka ha Mount Kenya ri andurabatara ithaa rimwe right ukigeithagia andu ri mathaa 3 ni maiganu ugeithitie andu othe Githurai Njujaru Iruke no uguo haria Mwea haria makutana ma Mwea ugeithitie andu othe no ruto ni aragitigiraga ukiugiririo ri arokire ta muici aragera githaka-ini arathie aragwo kuria thingira wa Iregi
arakora tu miungi gitwarihitwo hau ni uria ni mundu witagwo wa Mumbi tumiungi kita 10 uguo turakimwamukira na araingera na thoni muno na angirari mundrume ri angirari no sambari angiragerie Githurai gate pass na angiragerie Kavaru na nikio ni arachuzireire muthenya ira kwamba guthia Laikipia to nikuo maragibangite andu aria megukimahurira makofi tondu Laikipia gutiri andu aingi riu Githurai no ngigicokaniria andu 2000 marihe ri ukina andu angi 5000 meguka utamarihite na megukugiriria riu nikio ni arahepire gacira gaka aramba kwena guku githaka-ini utaru kwaria mundu gwitwo DPP na yakura kwanyu gicagire ungithie kuria kwanyu gwitagwo gwitwo ni Moro kuria Naikuru maybe gicagia kwanyu gitiri andu aingi muno niguo uguo ungithie hau urungania andu 1000 marihe ri ni tawariha gicagi giothe koguo ni gukwaga andu agukugiriria niguo tiguo so at that particular moment ni go stage ka warm welcome na woneka gatura kauta gagwitikira no ungiuka Githurai kundu kwina andu 100,000 uri he andu 2,000 maukenerere ri andu aya angi 100 ria kindu no ukumatwara ku meguka na mauge Ruto must go riu ni kironi ria he pathi na kundu kuria isolated kuria gutari andu haya tuigire thiini wa ciuria iria ciagikiuragio kuu na kaundu kamwe karadroire attention ya andu muno ni uhoro wigie Ndindi Nyoro tondu ni twe Ndindi Nyoro ni aingatirwo kuma gitini kia chairman wa budget na riu nake president akiurio go aragikiugire Ndindi Nyoro ni one of the young politicians aria arakigeria gugikorwo akimenta na aragikiuga matikiaga kura njira o hanini na Ndindi Nyoro ni tuwe ni akoretwo akirite muno kwa ihinda iraihu andu matimenyaga Ndindi Nyoro kana mwena wa muingi kana mwena wa thirikari hihi uria president araririe irari njira ya kuonania me hamwe kana ni atia no nginya ngiraririo guo tondu akiri ciramwira atiriri tondu wa Ndindi Nyoro kwa kairathira ngina gwikira tairo kuria kiaru ri andu akirima ni maramwenda muno nigu akiri cia William Ruto iramwira na riu no nginya ngira hakire Ndindi maguta niguo akionania uria makiri hamwe na arakimomenta na maundu macio mothe na akiumbure thiri auge nginya he maundu mabangire no kurate gukiuga tha ici to niguo arakiugire riu arakiaragia uguo niguo akionekana andu akirima ni mekuona ni mamundu uyu ndari aratukunyanira ki ndari aratukunyanira twita andu akirima bado aliona ndugu nake na andu aitu no horo wa mane ati ona angioya Ndindi Nyoro amuhe mwari ahikie andu akirima thina wao ti ndugu ya Ndindi Nyoro na Ruto andu akirima thina wao ti ndugu ya Ruto na Rigathi andu akirima thina wao ti Ruto guka kuoya mikora itatu guku akandika wira thina wa andu akirima nduri hindi ugathira first long as William Ruto na aregire gwika uria kwagiriire atige kuiya mbia cia muingi ateithia andu akirima amarutire wira ateithia bururi wi wothe maundu maria maragia a Kenya in general first long as ndarahonia kiria kiraria Kenya riu natigana horo wa kirima first long as ndarahonia kiria kirwaritie bururi wa Kenya ona oke kirima oneke atia ucio wothe no wira wa wana no wira wa tuhu na no wega tugikiugia makina mubango na Ndindi to ni arakimuhuthira uria angigeciria hihi ringi ahota gukimone tubeca to ni akimonete tubeca agithondeke kama kuria Murang'a akorwo akigayania tumundu kuoneke kana ni agutwarira Ruto tukura tuigana ona no riu maundu macio mothe matingiotekeka tondu ni itua ria mugikuyu kwa kugayukanio ha ona ti itua ria atongoria ona atongoria mangigurwo the mugikuyu no werutire thirikari-ini ona ndiramuteithia no wambirie gukocoa thirikari ona ndiramuteithia hindi atongoria mataragia haru ndikana niki giatumire twambie movement ino itagwo New Gema Young Leaders Movement New Gema ni yaciarirwo niki 2023 ri he mutongoria waragia kirima othe maobusavaga kindu gitagwo Table Manners mena irio kanua no gukira gutire mundu waragia right mathina na mbere na kuingihira muno andu aitu
hau niho twanyitania turia tongore tukiga tutigukira andu aitu marire thina na thirikari gutire mundu rekatia gutire mundu uraria andu atacagurire ri mathire gitanda na thirikari handu ha mathie maka oversight na matweke representation matware mendekithia maitu na hau niho twambiriria kwaria ri bururi wothe wambia waria woka kwanyitana wega riu ona by the time by the way Rigathi aroka riu gukimpeachwo already Ruto ne mwaki aitagiriria beturu tondu ria Rigathi onire kirima ni kiambia gutetia thirikari ni undu wa maundu meho maroneka ri na kiambiria gutetia thirikari akamera ihe thikiri Wanjiku tikwambirie kuga ambia kumera musikize ground ambia kumera gwe matiagerakaria make muigata ayuka gitukora na koguo riu nikio nie no hota gukwashua ati William Ruto na Ndindi Nyoro hatire handu mamenanite uguo Ruto aratuhukiria arauga no konda namenya kana ni thiri araheanaga no ni marute ni wira na Ndindi Nyoro me kindu kimwe na nikio Ndindi atangemuruta mahitia ona angika atia na rugoria atiri drona ta andu mangi Ndindi Nyoro agiform kiama tondu ni twi Ndindi Nyoro ni endetwo muno na ona riria arutirwo kuma chairman wa budget ni tuonire a Kenya in general ni makorwo na sympathy yo drona ta agiform kiama andu mangigwa mutego-ini ucio wa kiama kiu gutire mundu ungigira mutego-ini ucio mundu ungiwa mutego-ini ucio no anga family yao aria heaga gya kuria emwe kwa emwe riu wetha ici ri thirikari ni kuhinyirika ni kuhinyiriirie hinye ndimuhinyiriku biu Ndindi Nyoro angikwira mu support thirikari to ni umwendete ri no mi support itakuona kindu ndingimu support exactly riu hau niho riu turi twita andu akirima na twita Kenya riu hati mundu turafuata haha ni ucagure future yaku kana orata wa guteithia andu maona wira we waigua ni wimenete muno ndu ina bata na maica maku ri fuata Ndindi Nyoro umuthondekere wira mathi na mbena utongamena William Ruto na uthi na mbena guthina waigua ni wendete maica maku muno ri umakararie wikira kwagiriire uhonokie future yaku future ya andu anyu na future ya ciana ciaku ira ciona ira igoka na ngori ati mweshimwa Ndindi Nyoro ni tuonaga ni muruti wira muno kiharu ngina andu magakinya point ya kuria atiri kai mbeca iria amukagira ambunge angi matamukagira hi no tuge kohota gukorwo William Ruto ni ari na itemi anyitaga development ine cia kiharu agiko Ndindi Nyoro ni project yake ni arumburanirie araiga no momentaga na araiga mena mibango mingi mena no ndekwanirira hau itugaraigire uguo ni kuga atiriri no hake no hake irathirangi na mbia cia CDF no hake weke irathi tairo na mbia cia CDF tondu macio no maundu maria major akoretwo agika gwikira tairo na kwaka irathi rangi etiguo ucio ni gwira mbia cia CDF bilioni 50 o mwaka no wethe tubia haha na haria kabro ici rona cigikirwo kuria ri gwake kana concrete ici wana cigikirwo kuria ri ucio twira wa mubunge Waika ni hari ruhonge rwa kura rwa barabara rwa national government na every constituency he kigina kiria githiaga guthondeka barabara iriko barabara icio uguo barabara icio wona agikira kabro na ingi agikira makiria macio ri agakoroga ma concrete macio ri icio ni mbia cia kura right haya twaima hau ri tuthie he kindu gitagwo ne atwarie githomo gia bure kuu kia day secondary aruma aciari marihaga mbeca nini itiguo riu hau uguo ri niho William Ruto arokira wanyita tondu Ndindi negiria atiriri aigire ti mbia ciake akiuga ni mbia cia rata akiuga ni mbia cia organizations acokaniriirie agasupport ni andu eke atia ateithia ciana ciake cia kiaru riu William Ruto ndarayukira hau koguo hau niho William Ruto arokira no mbia cia CDF citingika maundu macio mothe ndakwira nikio ndagayukania hena ruhonge rwa kura na mbeca iria mekaga atia marutaga na hena CDF uhoro wa irathi uhoro wa tairo uhoro wa tukamburu na riu hakina uhoro wa riu githomo kiu erehire haria augire ni organizations ira muteithia gwika atia kona mbia cia gwika atia cia sponsor githomo riu William Ruto arokira hau na nikio Ndindi Nyoro ona mungitama nyuothe mungeo ndangiona oru wa Uhuru wa Ruto na ndangiaria hindi no kwa ciana cia impeach ciana cia tekwo nyara ri
kwagĩa na abduction itarathira rĩ ciana ikoragagwo rĩ no igwe ona muthenya umwarĩtie ndiaiguire ndangigeria kwaria He koguo mure no turagithie na mbere na mheshimiwa kijana msafi na no agikorwo keiguira tugire show ino ni yagukwira ma niguo we wi hau ugageikara wi mundu mutaukirwo na maundu uria maragithie na guku bururi-ini witu wa Kenya taru maundu ta macio ma Ndindi Nyoro ni ona ndirakimenyaga andu no maragikiuga no gukiruta wira no through mheshimiwa tukirikitie kumenya na njuri atiri by the way horo wa kiama giki tatutaririe hanini tondu andu no mende kumenya muno ni kiama gigufomwo ni amagukorwo thiini na nio matagukorwo thiini nigumune details but as of now aim ya Ruto ni Ndindi ahuthirwo kuhingura kiama kiama kiu kiambe kiingira andu a Murang'a mari othe acoke ahuthire kiama kiu kurehe andu aria metagwo the young parliamentarians taru he abunge morire ha gatagati ndumona kwa Ruto na ndumona kwa Rigathi nome mario hau uguo abunge acio nio Ndindi Nyoro arageria gwika atia kurehe niguo magathi na kiama giki ara sponsor William Ruto niguo makahota kugatha moneka ne makona ite na kiama kiu niguo twarikie thurano ri magathondeka post coalition agreement na mundu gwitwo William Ruto after 2027 elections that is a game plan koguo iyo ni kuga ona angikoro William Ruto ndagaikorwo na bunge ingi aya ru amwe no ni magaturanirwo William Ruto na amenya UDA ndengiria gitio na kimwe ona utire inene kezu by the way na kaba gucagurwo ngui handu agucagura kiama kia UDA ikanwanyita na William Ruto nĩramenya ũguo and that is why arageria kurehe Ndindi eta third force akahuthirwo ta proxy wanyita nĩ ta ũrĩa ingĩoya kambuni yaku huthire in terms of documentation ire guhuthira DPP no in the recent DPP neo ni ndireka atia rugo niguo Ndindi arahuthu kiama giki ni kia William Ruto no tondu ni aramenya William Ruto we mwenye ni amenya aranunga mai nundu wa UDA yake na giko kiria giothe na kio ri oka ewe ri gutiri mundu kumwitikira tondu wa kununga mai akamenya atireke oe mwanake mutheru ahuthira mwanake ucio utindika agenda yake tondu ni egwitikirwo riu ehithite hau niguo tumibunge turia tungihota gucagurwo hihi na kiama kiu giake kia Ndindi Nyoro ri magakorwo maria bunge William Ruto either William Ruto acinde gite gia president kana gucinda magakorwo maria bunge yake aria magathondeka coalition nake tondu menya William Ruto aga gite 2027 ri agatuka mutongoria wake opposition wa mung'ethaniro he koguo no turagithie na mbere na njurie gathoni wa mucomba nake no tuge no nake akihana Ndindi Nyoro nake akirorete mwena ucio onake ai hau na gutangicenjia guthoni wa mucomba akarikia kiama-ini kiu kia Ndindi Nyoro koguo acio riu ni group iyo ni ngeni imwe ha tume hau mheshimiwa riu ni turona kuma muthenya wa ira turakionire president ni arakianjiri kuingira thiini wa kirima akianjiri kwamba kirima arakianjiririe kuria mwena wa Laikipia arathie uguo arathie ngina mwena wa Nyeri na ni turonire tofauti no ria Akenya ingi maraegerereire maybe gutikumira andu ingi taru kuria Laikipia turonaga andu ni ingi makiria hihi mbica iyo ironania William Ruto riu ni mwitikire kirima asa by the way andu itu hendu mato no atumia acio mena makuoba ni makiria mahana tari maundu ire atumia acio makoragwo me machineries for hire aya ona yo ngimenda rucio moke gwaku makwenire ricairi fata wina mbia ni meguka ndumonaga kundu guothe kwina turuga kana kundu guothe kwina tuheshimiwa ni ndimonaga acio makoragwo me machinery for hire na ona ngoma ngiuka we mwenyewe aiganie kwenda mamuinire fata ngoma kinye bei no egwika atia no meguthie matikoragwo na thina atumia acio by the that is their career that is their career uguo niguo makoragwo metereire uti biacara ngimekaga owira wao ni guthi kuinira mundu othe kuinirwo na makehumba nguo cia ugikuyu we bata urute mbia uguo wana makine Ruto kuria ri ndugeciria ate hena biacara iku o marari wira na we rucio amenda no rairoka ngomoka arute mbia no mageka atia uguo niguo mekaga koguo ndukamakio ni tubica turona kuria ningi guthiaga atiriri nona ndunyu thoko ya mburi muthenya wa Juma kuihuiria andu ndunyu muthenya wa Juma makigura mburi nugu ingiciniiki uke thoko andu aria mekugura mburi mambaga gutengera mathi makone nugu othe nugu ikambiriro atia nugu ikombirirwo ikerorwo wega biũ andũ makaihũra hau ona ngĩhũra mbica kwa mbũri gũtikoragwo mũndũ othe makoragwo mambĩte gũciniki gũthi kuona nũgũ
Rwanyita no githaa giakinya gutire winokagia nugu gutire uguraga nugu macoka mburi-ini mundu akagura mburi agekatia akainokia nugu icoka mutitu hau mundu mugi ndari mihere yo horo riu koguo no tuge na tofauti na uria turakiuga reke andu merorere nugu reke andu mahurwo mbica na nugu no nugu riu cinyoneki maita maingi cikigera kuria mutitu cinyoneki riu to ni ciagiuka ndunyu ri reke andu mahurwo mbica nacio no gwakinya hwaini ri o mundu wothe mburi-ini tondu mburi-ini yo ikiri na irio na riu na kuria ni turonaga indo iria ciraraunjagwo ni thoko thitima icio ni indo president agirwo gukorwo akiraunji ucio ni wira headman ona ti civil ona muthuri itu anaruta wira ucio wanyita kuraunji thitima ri kwanyu kwina thitima ni ciekuo ni president wokire kuraunji ona ndio kana ni ciaraunjirwo ona no kana no ciaraunjirwo nikio ndakwirwo na headman na muthuri wa itura ona muthuri wa nyumba 10 no eke atia ndironi agithi kuraunji turathi kuria Laikipia na riu ucio ni wira wa riri nona ciamani wa CDF ona ti mũmbunge ciamani wa CDF tau kaiburi guku Juja ri ni akite irathi nyingi muno na ungithie thiini wa documentary ya Juja ri ona ni ugukora launch nyingi cikagwo cia irathi icio ri kaiburi anda koragwo kuo maita maingi we akoragwo ringi mbunge mundu thia kuraunch irathi icio maita maingi ri ni ciamani wa CDF wanyita riu wira ucio ronire mundu witwire mutu akiruta kuria Laikipia ri ucio na ti wira wake ona to nginya mũmbunge athi hau chairman wa CDF tondu CDF iranagwo ni committee mũmbunge akoragwo patron wanyita na riu committee yo ni ikoragwo na chairman chairman ro mekaga sure maundu mothe ni mareka atia ni marathi na mbere nona i ugo kirathi kiarika ri mũmbunge to nginya tindi atia agika ati skip sitting kuria parliament atia athia karaunji kirathi chairman wa CDF athia na ekatia na kahingura riu ke imagine president mugima wa bururi okite kuruta wira wa kire wa chairman wa CDF oje ka bururi wa Kenya ka tutiri aroge na riu ni project mundu rasavu a Kenya milioni 50 ri mundu rabatara gutongoria program cia guteithia Kenya milioni 50 ri atiganeirie maundu ma guteithia Kenya milioni 50 arathi kronchi kirathi chairman wa CDF aga wira wa kuruta na riu jorie hari indo iria cirakira unchiro riu no ni tuguki expect maybe ni cigukirekererio maybe okorwo ni thoko ta icio ni cikurikirerio na affordable housing ni turakionirio na cio ni arathi ya guthurima tingiwa ni ikurekererio tondu riu ri thiini wa interview wa ukonjuritie horo wayo ri augire we ni mundu wa witikio na ugire maundu make akorwo na witikio ni megwikika riu nona riu tutingitwarana riu thio ndungigitura twikare tuna witikio ati maundu macio araronchia ngane megwikika we no weragire he's a man of faith wanyita ithu witikio tukoragwo naguo ri tukoragwo turongoreirie Ngai wanyita witikio tukoragwo naguo tukoragwo turongoreirie Ngai tondu Ngai tita mundu ati mwinake mwe kwe muhaha twaranagiria nake thuru gwitikia twetagira ciraniro cia Ngai thuru gwitikia no mundu ri tuhete mbia ri athie ke barabara ri ucoke uje ucio twabatara kuikara na imani hewe ti handu imani irokira uthie nduka kugura mugate ri uthia na witikio kana uthia na mbia uthia na mbeca uthia na mbia ni ukuhurwo muno uthia na mbia koguo William Ruto ndabati uka gutwenderia horo wa witikio tukimunete mbia cia igoti katumunete akaine ndasi tumunete akarute wira so turatu tukona imani ri asa icio iyo njohi aratone ri iyo ni njithi tutikunywa ithui na mwecimu he andu nguriganiirwo uhoro wigie Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua akaimpeachwo mamwe wa maundu maria twaiguire igoti-ini na ngira iria mutuci akiuga kuria ngina kuria parliament na maria president araririe ni maundu meri ngurani riu hihi niki kirathie na mbere hau tondu ngina Kenyeru ni atukanire igoti no ribatie kurekereria Rigathi arihwo hathara arihwo musara wake wa miaka 5 aheo marupurupu make acokerio thigari ciake na aikare na gitio ta second deputy president wa bururi wa Kenya tondu a Kenya othe ni maronire maundu maria mothe ingatirwo na mukuria mothe mari ma maheni mothe mari ma gwetherwo tondu mikorere ya muingatire ri ndirakiaririe uma mikorere yothe ni aritie Kimani Ichung'wa ni aririe uma Ruto ni araririe uma so mikorere yothe ni koretwe kiaria uma kira gatumire meke atia mamuingate na tondu kira gatumire mamuingate ti kindu ki watho-ini wa bururi wa kuingata deputy president ri
igoti ribatie guteanĩria cira wake ona ruo ta ũrĩa kwahoteka ũguo nĩguo ingiuga koguo no tuge maũndũ marĩa mothe nĩ kũigĩrĩrwo hatirĩ ũndũ atĩ ũkĩrĩ ho tondũ rĩu William Ruto no korwo ti kũmũigĩrĩra aramũigĩrĩra rĩ aregire kũũria ũcio nĩkĩ tarĩu tondũ we mwandĩki wa mohoro rĩ nĩguo na nĩ ũkĩũĩ ũrĩa ũbatie gũ conduct interview in terms of professionalism rĩ no njuke haha ũnjĩke interview njarie ũhoro wa mũndũ ũngĩ na ndarĩ ho ethitũre na wanjũria kĩũria kĩgiĩ ũhoro ũcio ndarĩ wa mũndũ ũcio ndege ũnjũrie kĩũria na ndege is that in order kũringana na watho wanyu wa ũmemerekia kana wandĩki wa mohoro ũrĩa mũndũ abatie kũ conduct kwagĩrĩirwo akorwo ndwenda kwaria ndũkagwete onake exactly akorwo ndũkwenda kũũrio kĩũria na wenda ũkaria cia mũndũ ũtarĩ ho tondũ ndarĩ ho ethitũre itiguo rĩu ngwĩciria rĩu rĩ araria ndeto cia Rigathĩ yarĩ hau ndarĩ hau haya ageria gũkĩũrio ciũria rĩ nĩguo clarify rĩ na aregire kũũrio ciũria ũguo mũndũ ũcio by the way do you know ko nĩ ndĩ mwandĩki wa mohoro Ruto ingĩramũingatira hau interview ĩyo mũtongoria wa bũrũri ko ndĩ mwandĩki wa kwani kwa mũtongoria wa bũrũri karĩ kuuga atĩa ũkĩrĩ mwandĩki wa mohoro akorwo ndara observe tarĩu ngũrie rĩ nĩ mũrĩ watho wanyu thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa media itiguo mũndũ ũrĩa ũra interview rĩ nawe ũramwĩkithia interview rĩ no mũnene nĩ wewe ũramwĩkithia interview no ũramwĩkithia interview at that moment erungu rwaku erungurua mawatho marĩa mũhũthagĩra thĩinĩ wa media itiguo na angĩkĩagarara rĩ nĩ ũbatie kũmũingata itondũ rĩrĩ ndũkũka kũgweta mũndũ haha na twakũria ciũria ciĩgiĩ maũndũ macio wa mũgweta rĩ ũkarega kũũrio ciũria na mũndũ ũcio ndarĩ haha ethitũre it's either you withdraw the whole statement wĩtĩkĩre it's a false one kana you walk out ũthiĩ tũtige na interview ĩno korwo niĩ ndĩrarĩ hau no ingĩramũingatire ingĩramũheire condition igĩrĩ either wĩtĩkĩre tũkũũrie ciũria tondũ waria maũndũ ma mũndũ atarĩ haha korwo haha ethitũre rĩ nĩtũngĩamũne kanya right of reply itiguo but because he's not here no ndũ akĩndũ gĩtagwo right of reply rĩ mĩario waria rĩ tareke tũkũũrie ciũria wareka kũũrio ciũria rĩ kanyaga kubwa arabatie ngatũ korwo ndĩ mwandĩki wa mohoro oma William Ruto no ingĩramũingatire thĩinĩ wa interview tondũ nĩ raunire watho wa nĩ aragararire watho wa interview ũguo tiguo gũthiaga katiguo noguo niĩ ndigĩthomeire inyuĩ nĩ mũgĩthomeire but even from my pedestrian knowledge ya maũndũ ma media rĩ I think that was wrong na mheshimiwa ngũria atĩrĩrĩ mheshimiwa rais akĩaria harĩa rĩ nĩ arageragia kuonania atĩrĩrĩ Gachagua amũthurĩre out of sympathy tondũ nĩ araugire ye amũthurire nĩ kuona atĩ thikari arĩa makĩrĩko nĩ imwana akiuga rĩu reke njoe mũthuri ũyũ ũcio nĩ mũhahĩ Gachagua aya good nĩ arakiugire akiuzaga atĩrĩrĩ athiana na imwana ũguo akĩoya Rigathĩ only tondũ nĩ mũthuri itiguo hatia na mũthuri ũngĩ hau ũrĩa nĩ kĩmwana mũturi nĩ kĩmwana kĩraitũ nĩ kĩmwana Kuria rĩ nĩ kĩmwana nĩwe Moses Kuria nĩ warika rĩa nĩwe Kuria nĩ warika na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Ruto the age mates jikana ũyũ ũguo right andũ othe mamũ haya Kabogo ithe ndarĩ thĩinĩ wa coalition ĩyo Kabogo nĩ mwana Kabogo actually is almost the same age na Rigathĩ wa Gachagua I think they are the same age itiguo ndarĩ thĩinĩ wa coalition ĩyo korwo ethaga tu basically o mũndũ mũkũrũ rĩ atiga kwa kiuzo racana na imwana rĩ ndangĩakĩoete Kabogo ndangĩakĩoete mũturi ndangĩakĩoete Moses Kuria tondũ nĩ warika rĩu itiguo ndangĩakĩoete kwarĩ na andũ aingĩ mũno gũkũ a mĩaka ĩyo akĩraitũ ona ani wa igũrũ rĩ arĩ thĩinĩ wa panel ĩyo ani wa igũrũ ti mwana nĩ mũtumia wa mĩaka 60 I think so nĩ angĩakĩate atĩa nĩ angĩamuoete so nĩ atige gũkuona andũ tarĩ ciana kĩrĩa gĩatũmire Rigathĩ wa Gachagua nĩ tondũ nĩ warĩ na mbia cia gũbandĩkĩtwo to campaign that is only factor gũtirĩ mũndũ ũngĩ hau ũngĩahotire gũband campaign na gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ hau ũngĩahotire gwĩka kĩndũ to mobilization Rigathĩ Gachagua is a mobilizer kuma 2017 hĩndĩ ya Jubilee ya Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ onanirie hinya wake mũno wa kũhota kũmobilize Nyeri county yothe
Nukurikana mobilize Nyeri yothe agitumithiria atumia ta 10,000 irinda cia rikuo cia kira cia ndune cia kiama kia Jubilee. Ruto akiona mundu uyu na mundu ngota gwika mobilization njega. Haya ni hota kwaraniria na muingi na njira njega ya raithi undu wa Njikũ kujithania ati araiga. Number 3 no wari na mbia cia wika atia. Kiu nikio giatumiria amwe. No to ni hingari na ni mukora ndangika atia ndangiuga uguo. Wanyita no turamwirire enda kuhenia andu athi ariukie maithe maitu maria makuire hindi ya Kenyatta na hindi ya Moi acio nio matathomete riu mundu wa kuma hindi ya Kibaki na Uhuru ri ai onoko tutie na diploma ri tuhigite ta kanyui na mheshimiwa nguri atiriri o Ruto ucio ni ugire atiriri ati ye hatiri handu ekirire thahi ya kuingata Gachagua njurie impeachment motion ya Gachagua ri tondu ni atorirwo bunge-ini ri na mawatho mothe ndiukana ni mawatho kana niki magitwarwo bunge no nginya ni hari president riu asainaga igakorwo ta ruri impeachment ni the same thing nayo asa impeachment ndifatara kiria ndifatara gusainwo etuika watho ni president no nayo kiria ikaga ri gutire impeachment ona mwe engethi through thini wa parliament itari na goodwill ya mutongori wa kiama kiu Wanyita mutongori wa kiama kiu no ni president exactly koguo no waciaria impeachment ici mwana urona kuria bunge cikia kura ri icio ni order cioyaga eni ani kioigire uria mundu witwa Methu akiuga ni ahurirwo thimu direct ni mundu witwa Ruto mutumia ora wa kuria Naivasha ri uria supportaga William Ruto uria wendagia njohi kuria wetagwo wa Kirose ri thini wa television egite ahurirwo thimu no ni William Ruto ndaugite uguo so mundu wekaga impeachment ri tia bunge muno yekagwo ni William Ruto na thimu na bia exactly na wira wiho ni majeta rucio de mahe wira wiho eni na riu ngori atiriri riu no tuge by the interview yothe irakire maheni tondu interview thare maheni tondu maundu maria kindu kiria kirari kiama hau thini wa interview no William Ruto kuga etagwo William Ruto Wanyita thini wa interview kindu kiria tungiuga tukirari kiama twanaigua mamu wake mwita uguo no to confirm at least kuga ritwa ria ketagwo William Ruto kiu no yo no statement irari ya mahau twanaigua mamu wa muciarire akimwita atia akimwita na mundu aheo ritwa ni nyina riu ngigua mamu wa tondu na mwita uguo ri riu at least twina wira etagwo atia William Ruto etagwo William Ruto twanaigua mamu wake mwita uguo riu kiu yo no statement irari ya mathaini wa interview hati undu ungi urari hawa ma ona he bara ndironire augite makite angeregereire barabara ya kuria hiriga guthie mwa Munyuru arigite no wakire na barabara iyo ri yakirwo ni mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta irugamio na Rigathi wa Gachagua ona niguo ndironire ka video Rigathi wa Gachagua barabara-ini iyo igithie na mbere kwanja na akahena details akahena details hindi akahena details irakwo na bia cigana irorete ku the video is there aracoka arahena ni uhoro wa thoko ya kuria Nganyiri akagena no wahingurire video cirarutirwo hau Uhuru wa Kenyatta agithie kuhingura thoko iyo no anyita nikio ndakura atiriri kaundu karia kama tu William Ruto arugire kama no ritwa riake to twanigwa nyina akimwita ritwa riu wanyita arahenania aroria andu ati kana ni muri moigwa Rigathi akiaria uhoro wa barabara riri thirikari-ini arutirwo video akiaria arutirwo video Rigathi akiaria uhoro wa barabara video ciho arutirwo barabara Rigathi akiaria uhoro wa SHA wa Universal Health Care arutirwo video Rigathi akiaria uhoro wa CBC no riu arageretie kwamba kuonia andike mohoro atiriri ati Rigathi ni aremio ni kwibehave uria ati thirikari ya Kenyatta ri ari deputy mwega muno wa Thiama TV ni kwari horo wa thirikari riu araigaga aramoragia muri mona Rigathi muthenya ono umwe athite TV one kwari horo wa thirikari ria giteini video cireka atia cirarutwo Ruto na ngozi ni okambia kuhia kwa Ngai twakinya iguru na riu njori atiriri njori riu tungiblame tondu president ni ari ma advisor ni president ye mwene tungiblame tondu kaira oke interview teo ri maundu maria obvious maybe mararagereria ri maybe ni ekite briefing ya maundu ta macio riu tungiblame riu handu ta hau tungiblame advisor ake akoro William Ruto ni anyua bangi akone anyua cocaine na akone akoragwe muringi tungiblame advisor ake no tondu uga ndanyua bangi ri na acokerio uguo Nyeri araiga we ndanyua njohi ndanyua bangi
araiga we esoba na araiga ni aramenya ni ati areka na aikone amenya ni ati areka ri turakibure mu advisors yake niki namba 2 advisors yake aria ahire wira ri we mwenyewe ni aturie ni andu ng'ombe eni aturie the incompetent agitura atiriri how comes I know more than you know in your ministry and according to the law you as the ministers you are supposed to advise the president in various ministries nikyo mahetwo wira but akiuga no how comes I know more than you know in your ministry atwiraga atiriri ma minister make ni ng'ombe tungikimabure niki gutiri mundu no mwe wina meciria mega ufatie ku blame a single minister with thirikari ni William Ruto kana NPS this is a one man show no oranaga kila kindu iconic kuma state house akarochikira thikira kifatie kuna chairman wa CDF ri that tells you William Ruto no minister no PS no director no chairman no speaker no kila kindu oguo tutifatie guigira blame to anyone else William Ruto no afatie kwa mutharafa wa bururi na nikyo ndaiga thina witu nikyo na ndamuri hange mwatiri ona andike kabogo ona andike rikinya njui ona andike acio taru rikinya njui uri warite kuma yandikirwo ona di kinyire kuria kera maundu maratwamwirane mama hanyita akinyire kuria kera maundu maratwamwirane mama hatiri kindu agicenjia tondu thamaki ino ibuthite mutwe giting'o gitiri na thina ibuthite mutwe na yanabutha mutwe ona giting'o ndungiria how no thina uri na njuri atiriri riu president Mount Kenya president ari kicera ria Mount Kenya ri ni ku depopularize mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua considering the fact that andu ni mekiritwo mentality ya riri Rigathi wa Gachagua etagia 10 billion niguo endie agaruriria angeke atia ni icera ria president riu ni ku depopularize Rigathi wa Gachagua riu tiga 10 billion tiga 20 billion ona angitwa Rigathi wa Gachagua ni amutunyete muka hati undu ngicenjia kirima gitumi gutiru tondu riri macindano maria twina mo ri ti macindano ma William Ruto na Rigathi wa Gachagua macindano maria twina mo ri ti ma William Ruto na atongoria twinao macindano maria twina mo ri ni ma William Ruto versus bururi wa Kenya ni ma William Ruto versus wathe wake wa kuremwo ni kuruta wira ni ma macindano maria twina mo ri ni ma William Ruto versus wathe wake wa kuyena wa maheni hawati handu Rigathi arokira nikyo ndakura ona angitura ati ni amutunyaga muka iyo ndura murumu no ugituma mundu ameno tutingi mumena ndai kona imwe tondu in this case Rigathi Gachagua is not a problem hati handu Rigathi arokira thini wa mesi ya William Ruto either 10 billion kana billion 500 kana whatever macindano maria twina mo hati undu angika ona angihaka Rigathi wa Gachagua giko araruta wira watu tondu thina witu ti Rigathi na tutiracenjania William Ruto ati na Rigathi ni wega andu mamenye uguo ithu turacenjania William Ruto na mutongoria takaiya na mutongoria tagatuhenia na mutongoria tari na wathe wa kuremwo ni kuruta wira wanyita na mutongoria utari na wathe wa maheni ma kimerera ikanonyita so mo macindano maria meho uguo ona hake Rigathi wa Gachagua giko araruta wira wa wana ithu tutire kuu ithu tutire kuu tutingi we cannot divert our attention to maundu na Cisco maundu ma wana maundu stupid maundu morimo ithuĩ thĩna witũ nĩ William Ruto ena wathe wa kũremwo nĩ kũruta wĩra na kĩndũ kĩu gĩatũma tũmũinũkie ena wathe wa maheni ma kĩmerera ena wathe wa guoko kũraihu wa kũiya indo cia mũingĩ so maũndũ macio Bosco ndaramathondeka rĩ akainũka kĩroko cugoi tondũ bũrũri nĩ wa Kenya milioni 50 bũrũri tu wa mũndũ mena mũka wow koguo mwĩrore tũragĩthiĩ na mbere gwĩka tũgĩkĩrania na Honorable Isaac Kijana Msafi na kaire tuthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie mwecimua rĩ nĩ tũronire rĩu ministry ya health nĩ iranengerwo mũndũ ũĩkaine ta Aden Duale na nĩ tũronire nĩ amĩkĩte tarĩu nĩ araririe na arauga mũbango wa SHA gũtigĩrĩra atĩ nĩ aũnyorotha wega do we expect atĩ rĩu tondũ nĩ akĩingĩra maũndũ nĩ magũcenjia ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ sorry ndĩuga atĩrĩrĩ nĩ tũronire Aden Duale nĩ arakĩnengerwo docket ya health na nĩ arakĩkiugire rĩu ũguo arakĩingĩria maũndũ megiĩ SHA kũgeria kũmathondeka hihi tũkuga does he have the capability ya gũthondeka maũndũ macio Aden Duale nĩ mũici
na arandikirwo hau niguo aiyagire William Ruto mbeca hatiri kindu kingi kiratumira toro thini wa ministry iyo araigirwo hau niguo hote gubanga na uria mekuona mbina William Ruto na ndakwirire na no wega uririkanage niguo kiuria kire kihiri ukaririkana gutire reshuffle William Ruto arieka thini wa thirikari yake niguo kuge na kindu wetwo improvement ya murutire wa wira thaisi ekite reshuffle maita milioni 1 kaida ka miaka 2 has there been any improvement tutionete no so ene reshuffle William Ruto ekaga ndekaga ni tondu wa ugacirithia wa wira ekaga tondu hena mundu ari ministry area ni arakoroka muno akakumutwarira kirabatie kumutwarira karehe mundu ungi wona ageka akiruta andu amwe akiandikaga andu eru ndaramandika ati niguo wira muruto wa wira ugacire aramandika strategically tondu wa gubanga siasa tau ndaigua kuria Meru akiuga ni kwandika Munya na andike mundu ugitwo Mithika Linturi amandika andu amwe meguteithika naki akire ciana ciao ndiarega aya we wikara Kiambu county tiguo asa na tutige na Kiambu kwanyu mucini na Ikuru Riki Nyanjui wa kwanyu ni andikirwo teithikite naki ndigwiciria mamu wanyu teithikite naki onake andu itura ria nyu ri teithikite naki mathina no maria exactly uguo ona andika andu acio a Mithika na Munya ri andu amiro meteithika naki na nema hau wona akiandika andu ageni wira ri aramandika strategically gubanga ciira ciake 2027 wona ageka reshuffle within the cabinet biashara ni irarehe thina eni na riu tondu nginya kuria mwere na wenda kumenya horo cio ni wa mai etha Moses Kuria murie wenda kumenya ndaria ma Moses Kuria etha Moses Kuria murie na njuri atiriri kuria Meru ni ndaigua ngina akiaria uhoro wa youth riu ni makuona mawira ma affordable housing na obviously mawira ma affordable housing ni mawira ma miako maybe plumbing mawira ma maybe guthondeka thitima riu aria magithomete na madegree wira ucio wa miako ndahe ciana ciake wira ucio wa miako ndahe ciana ciake tondu ciana cia Meru tina ciarwo muthi ri icio rira thiku mucengo-ini ucio ri tondu tina ciarwo muthi no iturite ri ciria mwaka ucio niguo citurite irite mwaka ucio niguo makinyite huka marera no thina wa William Ruto ri ekire ciaca na Hurubaro nginya hakiri ciake ikana Hurubaro wanyita tondu riu ri ndungira Kenya uramethera wira na guthi haria gutira maikua thimiti site thia mwaka umwe gathira megucoka mathie ku alafu site thia mwaka umwe gatia gathira yathira alafu ugacoka matware ku no arakiuga ngina hasora fund ikuo mundu no akombe haya ndenda wike research na wike research wega muno uthi handu harakwo affordable housing ndenda twananie William Ruto how evil he is and how much is a liar uthi handu harakwo affordable housing uthi uria handu we icio citura riu kana he handu we yendagia thimiti hau uthi uria andu ramarendia muthanga hau kana he mundu wendagia muthanga hau uthi urie mundu wendagia mahiga kana he mundu wendagia mahiga hau uthi andia mbao hau kana ya miti urie kana he mundu no wendagia mbao handu hariku uthi urie mundu wa cuma kana he mundu mwa cuma wina nduka area yo urendia ki urendia cuma mwako-ini ucio wa affordable housing ucoke o hau urure wethe anake area yo urie kana hena anake mararuta wira thini wa ki affordable housing ndakona wira indu ni mwandiki wa mohoro ona ndugatindo githi kuraihu haha Roysambu ri ihati na affordable housing haha Thika ri ihatire cera ugokorehera andu itwa baratha kiria na andu a baratha ona nie ni ngumuria mukindeithia na assignment iyo njira kana he mundu ukioi wa area akiruta wira either go supply kana either kuruta wira ku thiini wa affordable housing mutwandikire hau thiini wa comment mucimwa tukirekereria riu biu ri kaira mumbi ndirone na kiuria tukirekereria ri ni turonire opposition ya Kenya no irakiruta wira tondu muthenya wira turakire kuria na wira akire kuria kiria turakire kuria Serena na marakimekire statement aga ya uhoro wigi IEBC na ningi maragikiuga thirikari angetige anga uhoro na campaign maundu ta macio hi we opposition ino nirona ta he undu irateithia mo Kenya naguo thirikari okay ole maragetetera thirikari ana maratetera muingi no riu kira megwika ri ni uthawa megutiga uthawa niguo megutiga na ko ne manogete ri mehere wira ucio woyo ni andu ethi mena hinya wanyita tondu William Ruto kumwira atige siasa etakwira ngoma atige kwihia owe wega biu ngoma ndangihonoka no na Ngai hari ari ni oi ngoma ndangihonoka wanyita uguo riu kira mabatie gwika ri ti kwira William Ruto atige siasa ndangitiga ni mambie gwibanga ona omeke atia ona omeke cia
meke siasa ona meke siasa William Ruto agere no makagere iko no makagere no engi okorwo nimenda kuhonokia bururi no guthi haria gwika press haria tandu maracakaya hai marariria ihiga riu ni ihiga marageria kwariria ihiga ritangeigua ruo rwa nginya mutumia uguciara na mwecimu ni turona election ni cigwikika tondu taru na kuria kiria he kundu kuingi turona ngina aria makirite ini matikireho ni tura expect election very soon ni gukona by election most probably I think before August of course ntuko tuna ABC probably by June na twako tuna ABC wa first thing will happen ni by elections in all constituency kuria bunge makuire senators makuite na MCs makuite na kuria bunge mamuritwo ite makaneo ma minister ni guko kwena by election so most probably ni guko ikiharirio muthini wa mwaka uyu kana ari next year no nginya kuiko na by election na mwecimu ajuri atiriri ni tuonire Raila ni manyitanire na mundu wikani taruto no tutirona me hamwe niki mataragithie guka hamwe na andu mekunyitana niguo kwagirira riu Raila akoragwo hana hiti iri akahokire na gatagati Raila no broad based bed based government muthenya no gwatuka igawe no mamung'ethaniro kogo tutingimona hamwe mutingimona hamwe Raila hana Kiambu agia na rangi kuringane hari nako ko mundu fatie gwitwo Watermelon Kenya ni Raila tondu Raila we no mamung'ethaniro akaiga we ndari thirikari-ini acoka ningi makandikanira magacainanira magathondeka broad based government so no age kumona me hamwe tondu riu Ruto ni mukungi Raila ni mucemi magakorana mari othe so na actually ni ugwati by the way tondu thaici as we speak thaici bururi moko-ini ma IT thakame ni ugwati muno bururi uratongoria andu very dangerous tondu yuki nio mena record ira ne muno thiini wa Kenya nio mana ita thakame iria nyingi at the moment bururi uratongorio ni andu IT thakame na njira iguru muno uguo no wega andu aria makihoyaga mahoe Ngai atururie andu aya Ngai amahinge maitho Ngai amagithie hinya Ngai amaikirie gutukanio na confusion niguo tugie na gacira tuhote gupenya tonokie bururi witu na ni njui kuri andu mathaithangira bururi uyu na no wega so tukirekereria mundu ugwitwo Mumbi wa kuria Mumbi Steve ndakiona na kiuria yes Mumbi uria kiuria Mheshimiwa ndina kiuria na muthenya wa ira ri turonire mundu gwitwo gavana wa Nyeri niwe ukoragwo ari mutongoria munene muno andu aria makirwagirira mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua aratigire na atongoria makire na Ruto ura mbica na ki ona ndona mĩario yake ikihurwo thaici ndirahurwo muno mwena wa TikTok uria nagitetera Gachagua rĩu thaici andu matiramenya mwena uria ri tutekuriganirwo wa mucombo nake ni arakionania gukorwo tareherera gikundi kia Gachagua tugithia ri nirona hihi mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua te gukorwo siasa ciake cigicoka thi kuona andu amwe ni mathitie gwitengana nake na kiuria kiu kingiri citakiuria ndendo wariririe kaundu kau ni turonire hare interview ni mundu gwitwo mutangathi wa gukena hena miaria akorirwo akira president na ndikeneti a Kenya uhoro wa kugerera kwa wakinywe cai na kue ni agikoretwo akihurwo kuria mwena wa TikTok kai gukira president akue nguku kari uru ngociria mutangathi ucio ngociria ni atigetie ngucia 50 tondu miario ndia abatie ihinda riu tondu that was not the discussion of the day na we mwandiki wa mohoro ri ubatie ku restrict you stick to the interview na uria ciuria relevant no focus na maundu maria akenya marenda kuigua uhoro wa athia akarugirwo cai na matumbe anga na iria na andu ti uhoro wa abatie ukorwe hau no he kaundu andu mataramenya Njoki wa Bururi akoragwo mwena wa Kenya Kwanza uguo niguo andu aingi matoe ni atangathi aria akuria TV radio yawetagwo ta ni adimithikagiria exactly ni aria makoragwo maguritwo na magurirwo specifically magerie ku neutralize Gatonyo wa Mbugua no kama angikihota kutita gucindana na Njogu kumia matingihota
Nĩ andũ maigĩtwo strategic na makaneo tũbeca atĩ nĩguo gatonye akĩka magatheti na kĩrĩ makageria ku neutralize. Rĩu nĩkĩo muonire akĩremwo nĩ kũhitha gũkena gwake nĩ gũcemania na mũrĩa mwandĩkĩte wĩra William Ruto. Rĩu nĩkĩo akĩmwĩraga ũguo, that was a gesture. No andũ matingĩamenyire gwathiaga na mbere. But I can tell you for free, Njoki wa Mbũrũ na andũ cia nacio mareha nao show iyo ya kĩroko kũrĩa kwa wanga ya thaa cigana makoragwo me wĩra gwa Kenya Kwanza nĩ maheagwo tũbeca neutralize gatonye wa Mbũgua. No cio nĩ ũndũ impossible, cio ũndũ matangĩhota. Na rĩu ngũria atĩrĩ by the mheshimiwa, era kĩũria kĩngĩ ekũrĩkia Rigathĩ wa Gachagua nĩ gũkorwo na andũ gũthiaga atĩrĩrĩ Gideon rĩrĩa thiaga mbara-inĩ rĩ Ngai nĩ amwĩrire wĩna kĩrĩndĩ kĩnene mũno na niĩ ndirabatara andũ acio othe kũrũa mbara ĩno mathiĩ mahe kĩgeranio amwe makĩnyua maĩ ta ngui angĩ makĩnyua na moko Ngai akĩmagayũkania abataraga andũ anini. He mbara ingĩ Ngai atabatara acirwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene, he mbara ingĩ Ngai abataraga andũ nini andũ anini but andũ meheanĩte na andũ very genuine. So mbara ĩno ya gũkombora bũrũri rĩ kwĩna komerera kunda ngũtũme tũkũnia umbuthi ũcio wothe nĩ gũkorwo wĩkuo. No itungati iria nini kuna arĩa Ngai ekĩrĩte roho ũcio wa gũtũma makorwo makĩaga thayũ na makĩaga makĩgĩa mũrigo ũcio wa kwenda kũrũĩra bũrũri rĩ acio nini Ngai ekĩrĩte mũrigo acio nĩo megũtongoria mbara ĩno na ndĩgũtongoria nĩ andũ so much experience ũrĩa mũreciria. Gwĩtoi itoi cirũgamĩte mwena ũrĩa ciratũnyũrũria ikiuga cio cina experience ya mĩaka mĩingĩ siasa-inĩ na nĩ wega njĩra rĩtu tondũ mũmbini oria kĩũria gĩkĩ nĩ kĩega mũno. Mbara ĩmwe Rigathĩ wa Gachagua arahũrwo nayo nĩ mĩkorano ya siasa ya gũkũ mauti Kenya ya tene. Aranyũrio akĩrwo we you are not experienced, you only a one term MP, 2 years deputy president. Ithuĩ tũkoragwo siasa-inĩ cia gũkũ for maybe 15 or 20 years. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte akorwo agĩka atĩa akĩnyũrũrio. Ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa ikwe ndũkahayo nĩ mũndũ na nĩ ũkĩigua nginya Mũcomba akĩhũra gĩthũri akaiga niĩ nĩ ndambĩrĩirie ũhoro wa kũrũĩrĩra andũ. Ĩtiguo araigire kĩrĩa atĩ ona Rigathĩ angĩgoka nĩ agorete kũ. So karoho kau mena kore nĩko karĩ na imwana iria ciaciarirwo mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Karoho kau mena kore nĩko karĩ na brother cia Daudi ikĩmwĩra we ndũngĩhota kũrũa mbara ĩno wĩka atĩa coka kĩ wĩ mũnini mũno ona ndũĩ ũhoro wa mbara. No ũcio wanyũrũragio rĩ nĩwe Ngai ahũthĩrire kũhonokia Isiraeli na akĩũraga Goliathũ amũrũ nyina me kũrĩa ngĩrĩba-inĩ ona mena icoka ona mena experience ya mbara matiahotire kũrũa mbara ona matiahotire kwĩhũrĩra Goliathũ na matiahotire gũkomba ciana cia Isiraeli. Ũguo no ũguo mũthĩ gũkũhana kĩrĩma gĩkĩ gitũ tondũ Ngai nĩ atwendete mĩkora ĩno ĩreciria atĩ ĩna icoka na experience ĩyo Ngai ndamĩhũthĩra na nĩkĩo matuĩte tũkũnia mũndũ wonekaga tena mũtwe mega tangĩrũĩra bũrũri tangĩrũĩra andũ aitũ othe matuĩkĩte cio ndo nĩ andũ na mũthamia nĩ nakũ arĩa Ngai ekĩrĩte mũrigo anini matena experience acio nĩo Ngai ekũhũthĩra kũrũa mbara na kĩrĩma nĩ gĩkũhonokio na bũrũri no nginya ũrĩkomborwo. So that one I can tell you for free. So yes maybe wish no atwire tora expect kuma kuri Rigathĩ wa Gachagua no that is still silent thutha wa Rigathĩ thutha wa Ruto gũkorwo akĩaria na harĩ ndũmĩrĩri endekire ũtukũ ũcio Ruto aririe acoka agĩtharia ndatharirie also ĩho ya kuga nĩ maheni ĩho ti tharie andũ aingĩ monire ta yathario no ĩrĩ okuo ngĩthi page-inĩ yake rĩ it is there. Okay sawa gĩtoĩrĩho maybe no ũtwĩre first why is silent na second twĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ bara nĩ mĩrũĩrĩre mĩingĩ na tactics cia mĩrũĩrĩre ya bara nĩ nyingĩ. Kwa ihinda rĩrĩ no akorwo tũbatara kwaria mũno but I can assure you harĩa Rigathĩ arĩ na timu yake me wĩra mũno ũririkane nĩ mararugũria kĩama kĩerũ mweri-inĩ wa May na tũtigĩtie mweri ũmwe tũkinyie mweri wa ĩtano and therefore there is a lot of boardroom work ĩrathiĩ na mbere makĩria gũbanga maũndũ. Ũguo mũrĩa muona ta akirĩte rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩra mũno makĩria ũguo no ngwacue ndakirĩte na mweterere ũguo agĩtũrio May no nginya agĩkiumĩre nĩ tondũ wa gũkorwo tũgĩkĩrugũria kĩama nĩguo twĩharĩrĩrie ũhoro wa by election cigũkorwo cigĩkĩka na mbere no nginya kĩama kĩu nakĩo gĩgakĩrũgamia andũ. Nĩ akũrĩtie ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa Rigathĩ akĩandĩkĩte akiuga nĩ maheni matarĩ na gĩthimi. Rĩu ndagĩconfirmaga mũigino no mũgũrũki waria according to that statement mũcigino you just ignore the madman
mĩario araragia no mũndũ mũgũrũki ũngĩka atĩa ũngĩaria maũndũ ta macio. That is what he was confirming. Na arĩ na right ya gwĩka ũguo tondũ ũngĩgwetwo nĩ mũndũ no discuss nĩ mũndũ rĩ nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo right of reply. Na inyuĩ mũrĩandĩkia mohoro you know that very well. Yeah. And because he was not right in the interview, ndangĩahotire gwĩthitũrĩra hau ũguo. So he had to do it in his own platforms. And that according to me that was okay. To nĩ akĩgwetwo nĩ mũndũ. Na ũrĩa wamũgweta rĩ nĩ mũndũ ũtarenda nginya kũrĩa ũcio nĩ andũ a media. Okay, mheshimiwa, DPP hanini. Ngiongerera hau harĩ mũndũ gwĩtwo Wambui. Rigathi nĩ akoretwo akirĩte na nĩ ũrauga nĩ ekwaria mweri ũyũ. Na tutikũriganĩrwo cira wake ndũkĩrĩ wathira kũrĩa igoti-inĩ wa impeachment na ũimpeachĩtwo gwagĩtuĩka gũtirĩ ekũnina mĩaka 7 nginya agamba gĩtĩ. Na Ruto nĩ aronania ndatigĩte kũmũ-frustrate. Kũngĩkinya nĩ megũkorwo mategũtigana nake na cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ. Nĩ ũrona siasa future ya siasa cia Gachagua kuona nginya andũ ake nĩ manjĩtie kũmũtiga. Ndĩrona hihi harĩ na maybe hatarĩ na mwĩhoko mũnene kũrĩ andũ akĩrĩma hau gabere. Mwĩhoko wĩho nĩ tondũ wa maũndũ merĩ. Number one, watho ugaga atĩrĩrĩ, you are still innocent until proven guilty in a court of law. Or you are still innocent until you exhaust all the judicial system. Na so far kana maybe until you exhaust all the appeals. And so far wa cira wake ndũratuo ona hearing ndĩreka atĩa ndĩrĩ yambĩrĩria. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, as of now Rigathi wa Gachagua no arũgame gĩtĩ o gĩothe angĩenda. As of now no arũgame gĩtĩ o gĩothe angĩenda nginya rĩrĩa cira wake ũgathikĩrĩrio no tuo. Impeachwo rĩ gũthiĩ igoti-inĩ high court rĩ nĩ kuga nĩ wa appeal. Nĩ kuga nĩ wa appeal decisions ya impeachment. Ugo cira we high court uthikĩrio high court yetwe cira. High court yatua cira rĩ ĩngĩgatua against right ya gũthiĩ court of appeal. Court of appeal ĩngĩkaga kũmũ clear kwĩna Supreme Court. Ugo no gatina no gathabarĩ. So as right taru thaa ici ũgũrũ kũhana nĩ mũtheru ta mweri na riũa na njata ciothe nginya hĩndĩ ĩrĩa cira wake ũgatuo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, Rigathi wa Gachagua ndaigĩte nĩ arũgama gĩtĩ gĩa president na ndaigĩte nĩ arũgama gĩtĩ gĩa deputy president. Rigathi wa Gachagua kĩrĩa augĩte nĩ ekũrehe a political party kĩrĩa angĩenda andũ akĩrĩ marĩ tũgĩe na karĩko tũkorwo twĩna kĩama kĩmwe kĩratũnyitithania, kĩama kĩrĩa kĩratũma tũheo gĩtĩo na kũrĩa nja, tondũ ũguo nĩguo siasa cia Kenya ibangagwo. Na ũkorwo wĩ ũrehete kĩama wĩ party leader rĩ hatirĩ handũ harahusiana na ũhoro wa impeachment. Hatirĩ handũ watho ũkũgirĩtie gũtuĩka a political party leader atĩ tondũ wa impeachirwo kana kĩ. So hau hatirĩ na ũhoro, hatirĩ handũ hena barrier. Ũguo as of now there is no any barrier ĩngĩtũma andũ akĩrĩma makorwo magĩte mwĩhoko na Rigathi wa Gachagua. Because for one ndagĩte na arũgama gĩtĩ gĩa president. We merete niĩ njokanĩrie mawoni manyu ndĩmũrehere kĩama tũhote gũcira. So gũka na kĩama hatirĩ handũ watho ũmũgirĩtie. In the near future I'm very sure na nyine mũrakĩonire ũira wothe nĩ ũrekeyumĩririe. Allegations ciothe cikũrĩa magoti-inĩ ciothe nĩ null and void. So most probably ona cira ũcio no geka atĩ no gateanĩrio na akaenda gũkĩrĩhwo mĩaka yake 5 na akorwo akĩgitĩrwo na agĩtirĩtwo ta a deputy a retired second deputy president. So thank you very much mheshimiwa. Tondũ igoti rĩa overturn impeachment yes ndangĩcoka gĩtĩ-inĩ no rĩu overturn impeachment igoti ruling yo ina bata mũno tondũ igakorwo rĩu ĩkĩmũdeclare ta mũndũ wa retire. Mũndũ na privilege ciothe. Ugo nĩguo watho rĩu ũkamũtua. So thank you very much mũndũ gwĩtwo mheshimiwa kijana msafi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhegia na harĩa tũtataũkĩirwo wega ũgagĩũka haha ũguo ũgagĩkorwo ũgĩtũbundithia maũndũ macio mothe. Nĩtũcokagia ngatho cia mwanya mũno na andũ aya nĩ makwendete mũno na nĩkĩo ndamũrikania by the way subscribe kĩrĩa channel yake by the way. Na ngũria atĩ mheshimiwa magathĩti ma Kameme kaithĩ na ũkoragwo gũkũ tondũ nĩkĩ andũ matendete nĩkĩ thirikari iguaga ta ĩrakwazwo nĩ magathĩti macio mũno. Ndakuria atĩ na otio mako mandĩkĩte magathĩti macio. No rĩu thirikari ya William Ruto ndakwĩrire mena arajama maibagĩrwo ĩ
makon othe mena araji ya mundu wothe uraria ma na uhoro ucio ni uramaimbira muno na magathukirwo ni nda riu maigua Gatonya githoma ngathiti ciandikitwo othe gutiri unda yake koragwo isa othe makoma maimbirwo riu thina uraima hau na thoma uria kwandikitwo na Gatonya tu wandikaga ngathiti sasa so thank you very much tugukinya hau muthenya wa umuthi no tugaga ati gwikara Gaturumo tikuga tutigacoka ringi tugakorwo na givideo kingi na ngoririkani tukoragwo twaritie maundu maingi muno ma siasa koguo ungienda kuona video iria twicikihetukite maundu maria twakiaritie magitwaragia na magakihinga koguo ni wega ugicoke thutha video icio na no twikaga content ingi tugukorwo na breaking news tugukorwo na interviews koguo o channel ino urakirorera ni wega ugiingire ukirorera video icio subscribe na maundu ni magwikorwo makiri mega makiria koguo mucimwa ndakenda tugikorwo tukirikia niguo ngorwo ngitambura TV citu nacio tuthie turikireirie uguo no manegere namba yaku tugi ohoro namba yakwa ni 0706 227 959 0706 227 959 no hore thimu yo no nyandikire message na channel yakwa ya YouTube ni Honorable Kijana Msafi HON Kijana Msafi make sure you subscribe that channel niguo direct tugukorwo tugitwarithia na mbere na tukorwo tugikune timely updates maundu maria maraumiria bururi-ini thiini wa thi ya kiuteti na mweka uguo Ngai witu ni ekumurathima maritwa ni Isaac Mugai kana Kijana Msafi chairman wa Nugema Young Leaders Movement na ithuĩ twaragia ma na gutetera kihoto so thank you very much ndikie na gutambura TV iria ciothe tukiri nacio tukianjia mwena wa haho gutwina DJ Sonny M na tugagithie kwi mundu wikaine ta Giikaro na Wambui na twina ya Honorable Kijana Msafi ya haguo twina enge ya Kikuyu Star TV na o hamwe na Mombis TV na ni kuma kwa Kikuyu Star TV geto DPP gina kaida kagiri reke tuonane.